Ni aciari na MCA wa Kĩhumbu-inĩ Gacui wa Mũngai igongona-inĩ rĩa ũheani wa kĩgĩna kĩa ũteithio wa mathomo kĩa basarĩ gĩa ciringi mirioni 3 gũkũ Kĩhumbu-inĩ. Haha Gacui hamwe na aciari aya makĩiguĩka gũtetera magavana matigatunyũkithio kĩgĩna kĩa basarĩ ta ũrĩa mũthũrimi wa bajeti endekithĩtie. Pio nĩ rateithia tondu tigane mundu ungicoka arie oige ati ndarateithika tondu nake no ko ndaragĩra. Ũngĩgĩra no nginya ũkona nĩ ũraheo. Mwana ũcio ndĩracukurĩka nake ndarĩ na nyina na ndarĩ na cũwe na niĩ no anjĩtire maitũ tondu ndangĩnjĩta cũcũ. Marauga ona akorwo mathomo ma secondary na maigũrũ marĩ rungu rwa thirikari nene, basarĩ no ikoretwo ĩgĩteithia aciari matũũra-inĩ arĩa matwaraga ciana ciao mathukuru-inĩ ma kũinũkwo oro mũthenya. Wĩna mĩhang'o ya kũhe ciana citũ basarĩ, ciana cia cukuru cia day na ciana cia thukuru cia boarding na cia university arĩa marorĩtie. Ũcio umanĩte na mbunge nene, nĩ ngwenda kũria control of budget ona mbunge nene igĩrĩre ũhoro ũcio tondu ithuĩ ta county government tũtikoragwo tũgĩcindana na mbunge nene. Tondu tani ndingĩhota gũthũkũma. Rĩu akĩhetwo mbeca icio githĩ ndegũgĩthoma nacio. Kana kauna nĩ kanini ingĩgĩkahira kũ. Ngiribotera Inooro TV kuma Kĩhumbu-inĩ Gatanga mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.